Thutha wake gũtindĩkwo nĩ maũndũ thikũ inya kĩrũmanĩrĩrio, rĩu ũrĩa warĩ Minister Raphael TUJU no ahũmũke kwa ihinda. Ũũ nĩ thutha wa igooti rĩa gĩbĩra kũhetũkĩra mũcirithania Stella Atambo kũrarĩrĩria ciira wake nginyagia tarĩki 8 mweri wa kana mwaka ũyũ, thutha wa mawakiri ake kũhoya thikũ 14 akorwo acokereria hinya wa mwĩrĩ mbere ya etĩkĩte thitango. The subject is under intense medical, let me say, attention. Let's give him time to recover, to recuperate well, fully, and then appear before this court. And that is about 2 weeks on the 8th of April 2026 for purposes of plea. Hona kũrĩ ũguo, mũcirithania Atambo augĩte itua rĩa igoti nene rĩa kũgiria TUJU ndakanyitwo nĩ borithi gũtirĩ handũ rĩrahutia ciira wake, na koguo TUJU agũthiĩ na mbere na gũcira thutha wa thikũ ici 14 gũthira. The bail in place does not stop the subject from taking plea and or from appearing before this court. Igoti-inĩ rĩrĩ rĩa kĩbĩra TUJU athitangĩirwo kũhenia OCS wa Karen Purity Kobia atĩ nĩ arabuatwo nĩ andũ mataramenyeka, na thutha ũcio TUJU akĩaga gwa thikũ 2 kĩrũmanĩrĩrio gũtekũmenyekana kana nĩ kwĩhitha kana nĩ mĩgwate anyitĩtwo. Nakuo igoti-inĩ rĩa Milimani kũhetũkĩra mũcirithania Daisy Mutai nĩ ateanĩirie ihoya rĩa rũhonge rwa DCI rĩa gũthũrima mbica cia CCTV cia mũciĩ wa TUJU nĩguo kũmenyekane kana thikũ-inĩ 2 iria aragĩte ararĩ o gwake mũciĩ. Mũcirithania Mutai akiuga hatirĩ na gĩtũmi o gĩothe kĩna mũthingi wa watho kĩngĩtũma DCI maheo watho wa kũhũra birigiceni o yothe mũciĩ gwa TUJU. Kũringana na riboti ya thibitarĩ wa Karen kũrĩa TUJU aramũkĩra ũrigitani, marigĩtarĩ maugĩte ũgima wake wa mwĩrĩ ti mwega ona hanini. Mawakiri yake makiuga ona thengia wa igoti nene kũhetũkĩra mũcirithania Martin Muya kũhe TUJU bodi ya 200,000 ya kwaga kũnyitwo kana gũkorwo moko-inĩ kana maitho-inĩ ma borithi. Nginyagia na rĩu borithi matirĩ marauma thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Karen kũrĩa TUJU aramũkĩra ũrigiti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.